Ile kitu tungeweza kuambia, kwanza tunashukuru raia sana, kwa sababu ya maneno hatungejua, ni watu wa huku tu ndio wameweza kutupasa hii habari, ndio tukaweza kuja tu. Tunahimiza tufanye kazi pamoja na raia, watupatie jambo lolote ile anaona si la kawaida linafanyika katika area wanaoishi. Hapa tulipo ni manyumba ya mtu mtu tumepata information from reliable sources ati anatengeza pombe hapa, tukaweza kukuja akavamiwa, lakini hatuko mwenyewe amepotea, lakini pombe tuko naye approximately ya Kenya shillings 800,000 na vifaa vile za kutengeneza ziko. Pombe ni aina mingi ambayo anatengeneza, kuna Kingos, kuna ingine inaitwa Chrome, type mingi, hata ethanol naye tuko nayo mitungi kama tano hivi sita ambayo iko tuko nayo hapa, containers mingi sana hapa. Tumekuta tu maid yake na watoto, tulibidi tu watu wapitie juu ya gate kwa sababu huyo mama huwa anaenda, tunasikia ni mama na amehamia hapa hivi karibuni, hajakaa sana, kuona kama miezi 2 hapa. Kwa hivyo ule mwenye alikuwa amekumkondisha hapa naye alihama akaenda, so yeye nafikiri aliona alikuwa ametoka mahali pengine, hakuwa anaishi huku, na tutafuatilia tu tujue pale alipo, tutampata tu. Alikuwa anatengezea, kuna room moja anatengezea ndani, lakini tuliweza kupatiwa tu ripoti na wananchi. Some informers ndio walitupatia ripoti hii. Kuna machini ile ya kupima gauge, ile ya kupima alcohol content, hiyo tuko nayo, na mitungi kadhaa ambayo amemix hajakuwa hakuwa ameweka kwa machupa. Tuko nayo kama jerrycan zile kubwa kama tano hivi pia. Nĩ twacokeria OCPD wa Juja ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte, nĩ ũndũ wa kũnyita indo icio cithondeketwo tarĩ citũ, na customer aitũ nĩ tũkũmahoya marore citũ wega mũno nĩgetha mahote kuona indo iria citũ ciĩ njega ciĩ market-inĩ. Andũ aya matarĩhaga igoti mathondekaga indo nyingĩ citũ gũtũkĩra, na tũrarigwo cuba na ngunĩko na box marutaga kũ, tũkarigwo kana mendagĩrio nĩ andũ arĩa matwendagĩria. Ũguo nĩ tũracokeria thirikari yothe nginya ya KRA ũnyitanĩri ũrĩa twĩnaguo, na tũramahoya mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũguo na matũteithie kũhũrana na andũ acio nĩgetha tũhote kũrĩha igoti na tũhote kũbuata ũrĩa president witũ arenda. Ũguo twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe. Mũingĩ na andũ arĩa mena kũrĩa nja mangĩtobautia njohi itũ, cuba itũ nĩ ĩkoragwo ĩ nyandĩke na nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte stamp njega, na nĩ tũkoragwo mangĩtofautishana nginya na ũtheru na stamp ya KRA na kĩndũ gĩgwĩtwo katoni itũ, na nginya ona igũrũ thĩinĩ wa seal ĩrĩa ĩtumaga kana cellotape ĩrĩa ĩtumaga nĩ original yandĩkĩtwo Platinum Distillers. Ũguo kĩndũ gĩothe nginya cellotape, kĩndũ gĩothe no nginya ũhakikishe ũrore yothe nĩ wothe nĩ kĩega. Juja Police Station nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩyo ya Juja, nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa yatũteithĩrĩria nĩ gũtũnyitĩra indo icio citũ, na ciothe tũrarigwo kana ciumĩte gwitũ kana nĩ andũ mendeirio ciĩ citũ, nĩ citũ, na twarigwo mũno ũrĩa macionete. Ũguo tũngĩhoya thirikari kũringana na ũguo ĩrathiĩ na mbere, ĩthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria, tondũ mũndũ ta ũcio no athiĩ njohi itũ yũrage andũ, acoke kugaga nĩ ithuĩ tũragire andũ, no nĩwe ũragire andũ, no atũmĩrire indo ihana.